getha kinyire na zikiria ngere ciugo icio tuhingure nayo maandiko thiini wa Atũmwo 12 kwenda kũgana karũgano ke thiini wa Act 12 kumagia mharu wa mbere nginya wa 17 ndayo kodi guthoma gothe no ngwenda tuthome o hanini nawe thiini wa Atũmwo 12 kumagia mharu ka mbere maandiko maraiga atĩrĩrĩ hindi iyo Mũthamaki Herode akĩambĩrĩria kũnyarira andũ amwe a kanitha. Thikĩrĩria, hindi iyo Mũthamaki Herode akĩambĩrĩria kũnyarira andũ amwe a kanitha, akĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ. Na rĩrĩa onire atĩ ũndũ ũcio nĩ wakenye Ayahudi-rĩ, agĩthiĩ na mbere akĩnyiita Petro onake. Matukũ macio marĩ ihinda rĩa thigũkũ ya mĩgate ĩrĩa ĩtakĩrĩ mĩimbie na ndawa. Rĩrĩa amũnyitagĩrĩ akĩmũikia njeera kũrĩa arangagĩrwo nĩ arangĩri ikundi o gĩkundi kĩa arangĩri. Koguo Petro agĩikio njeera no andũ a kanitha nĩ mamũhoyagĩra na kĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Herode amba oraga mũndũ ũgwĩtwo Jakubu mũrũ wa nyina na Johana. Na oraga Jakubu ũndũ ũcio wamũkenia mũno makĩria, na ona kaũndũ kau Ayahudi nĩ makenira mũno makĩria. Nĩkĩeka acoka oya mũndũ ũgwĩtwo Petro nigetha amũrage akenia andũ. No nĩ kũgatha Ngai mũno makĩria tondũ harĩ kaũndũ twarĩkire nako mũhari wa gatano atĩ na koguo hĩndĩ ĩyo Petro agĩikio njeera na andũ a kanitha nĩ mamũhoyagĩra na kĩyo. Haha igũrũ tũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu mũrũ wa nyina na Johana, hatirĩ handũ twĩrwo kanitha nĩ kũhoyaga. Na koguo tondũ kanitha ndĩkũhoyaga na kanitha nĩ gũkirĩte, mũndũ ũgwĩtwo Herode na mahinya make nĩ ahotire kuoya Jakubu na amũragithia. No rĩrĩa oya Petro kanitha warahũka na wambia kũhoya. Nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere hĩndĩ kanitha warahũka na wambia kũhoya? Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ũtukũ gũkĩroka gũkĩ mũthenya ũcio Herode akuhĩrĩirie kumia nja kũrĩ andũ-rĩ, Petro nĩ gũkoma akomete gatagatĩ ka arangĩri erĩ na mamuhete mĩnyororo. Nakĩo kĩhingo kĩa njeera nĩ kĩahingĩtwo nĩ arangĩri. Na rĩrĩ mũraika wa Mwathani agĩũka, naguo ũtheri ũgĩkenga kũu kanyũmba ka njeera. Nake mũraika ũcio-rĩ akĩringaringa Petro kĩande akĩmũkĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, okĩra na idua, nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgwa thĩ. Ũngĩthoma kamũhari kau gothe mwari wa kanana na wa kerĩ na wa 10 na 11, maandĩko makoragwo magĩtarĩria ũrĩa mũraika wa Mwathani amũtongoririe akĩhĩtũka arangĩri a mbere, akĩhĩtũka mũrangĩri wa kerĩ na wa gatatũ, oro nginyagia Petro akĩrekererio na agĩthiĩ. Arĩkia kũmenya ũguo-rĩ, agĩthiĩ nyũmba-inĩ kwa Miriamu nyina wa Johana ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ wetagwo Mariko. Na rĩrĩa andũ aingĩ monganĩte kuo no kũhoya mahoyaga. Rĩtwa rĩithe witũ rĩrogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Petro athiĩ o kũrĩa kwĩ kanitha na no kũhoya mahoyaga. Maandĩko maugaga hĩndĩ ĩrĩa mamuonire matiĩtĩkagia nĩwe, ona maugaga tie. No nĩ ngwenda ũririkane he kĩndũ mambĩrĩirie gwĩka, nĩ kũhoya mambĩrĩirie. Shaitani nĩ arĩ kahũthĩra gakomba ingiuga na gĩthũngũ nĩ test waters. Nĩ ambaga gũtuĩka kaũndũ akona kana hihi nĩ twĩiguĩte, no tũtiiguĩte. Kĩrĩa ekaga nĩ gũkirĩrĩria gũtuĩka ũũru. Korwo kanitha nĩ aiguĩte hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, hihi Jakubu ndangĩakuire, no rĩrĩa anyitire Petro, kanitha ũkiuga nĩ ihinda ritũ rĩa kwarahũka, ũndũ ũyũ nĩ tũkũũrũgamia, ũndũ ũyũ no nginya tũrũe naguo, na makĩrika kũhoya. Na hĩndĩ ĩyo mahoyaga mũraika wa Ngai agĩtũmwo. Rĩrĩa ngũthomaga maandĩko macio nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kau warĩkire kahanĩke? Rĩmwe hihi nĩ tuona biacara na ikĩhara tondũ tũtiahoire, rĩmwe nĩ tuona ingĩ ihiko-inĩ na ingĩthira tondũ tũtiahoire. No nĩ ngwenda rita rĩrĩ mwana witũ ndũgetĩkĩre kuona kĩu wendete gĩgĩthira, nĩ ngwenda ũrike mahoya-inĩ. Ndũgetĩkĩre kuona ũndũ ũcio ũngĩenda ũkinyanĩre ũgĩthira. Niĩ no nyende ũrike mahoya-inĩ tondũ mahoya nĩ wĩra ũrutaga wĩra. Na kĩrĩa kĩanirire mũndũ ũcio ũngĩ to nginya gĩkũnine wona waingĩra mahoya-inĩ. Thikĩrĩria haha, ona mũrimũ ũcio waninire mũndũ ũcio ũngĩ to nginya we ũkũnine waingĩra mahoya-inĩ, tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga na agacokia mahoya. No kanitha nĩ wahoyagĩra Petro na ũkamũhoera na kĩyo, na koguo tondũ kanitha nĩ wamũhoyagĩra, kĩu kĩngĩ kiuga mũraika wa Ngai nĩwe watũmirwo na akĩmũhora mĩnyororo yothe na gatagatĩ ka arangĩri aingĩ-rĩ akĩmũhĩtũkia. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwana witũ, kaũndũ kau ũrona ta gĩgũkorwo gĩkũnina karoga gũkũnina.
uroingira mahoya-ini urera Ngai ni ndoka riu ni ndaregana na undu uyu thiini wa Kristo Jesu no wega agithungu ni tugaga ukarespond with prayer and not panic hindi maundu magukora ukaga gukoro kiina muno makiria ukamenya ni kuri Ngai wiguaga na agacokia mahoya wakoro ni ukuhoya mwana witu kaundu kau ni gegucenjia wakoro ni ugwitikira kuhoya mwana witu kaundu kau ni gegucenjia muthenya wa ira ndunendia no tukugate muthi ndukwendia aca wana warika mahoya-ini umuthi ni gukugia ngurani ya mukoro muthenya wa ira shaitani no kugeria arageragia nigetha okue ngoro na tondu ndurahoete kuraikara uria kuraikarire no umuthi it is a new day ni muthenya wa kuga umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu no nginya megwikika umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai uria wari kuo uria wari na hinya no hoti no nene no we wiku rucino muthenya wa umuthi oro ucio twirite thiini wa kiuria kigitheru ati tuhete mahinya makung'aũrania na kũmomora mothamaki ma kũhara mothamaki ma mĩrimũ mothamaki ma kũnina ihiko citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu karĩa karakuire ka mbere kaũndũ kau gakuire ka mbere gakuire tũtiahoete no rita rĩrĩ tũtigwĩtĩkĩra kuona kaũndũ kau ga kerĩ gagĩkua nĩ tũkũrika mahoya-inĩ o ta ũrĩa kanitha warikire mahoya-inĩ na Ngai akihonokia mundu ugwitwo Vetro koguo Vetro agĩikio njera na andũ a kanitha nĩ mamũhoyagĩra na to kũhoya tũkiuke kirauga atĩrĩrĩ nĩ mamũhoyagĩra na kĩo andũ a kanitha nĩ mamũhoyagĩra na kĩo mwana witũ hoya na kĩo na Ngai nĩ egũgwĩka wega tondũ mũthenya wa Atũmwo 12 kumagia mũhari wa 12 ũngĩthoma ũguo rĩ nginyagia mũhari wa 17 rĩ nĩ ũgwĩtĩkia atĩ ti-itherũ kuna mahoya nĩ marutaga wĩra na mahoya nĩ wĩra ũrutaga wĩra. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.